At the end of Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Peter Kaberia ũmũthĩ nĩ agĩire na gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa akorirwo agĩtarĩria maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na marĩhi ma kocha wa Harambee Stars Sebastian Migne. Harambee Stars is doing very well. We are very happy this time around to have had a chance to participate in AFCON. Kaberia augire nĩ mararĩ na gĩikaro na Migne kiumia gĩthiru kũrĩa arakorirwo akĩmũtarĩria ũrĩa thirikari ĩrĩmũrĩhaga mbeca ciake ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo akorwo akĩhotithia timu ĩno gwĩka wega mbĩtĩka-inĩ ciũkĩte cia Africa Cup of Nation. But I met with him personally last week. We discussed his payment. We set up a payment structure that will eliminate the dependency on procedures that normally delay access to money. Kocha ũyũ akoretwo arĩ matamu-inĩ ma ũtongoria timu-inĩ ĩno kuma mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ na kũrĩa ateithĩrĩirie timu ĩno gũkorwo ĩkĩgĩa na maumĩrĩra mega ngucanio-inĩ ciao na nginya gũkorwo makĩgwatĩra mweke wa gũthaka ngucanio-inĩ cia AFCON. No na thengia wa maumĩrĩra macio mega, kocha ũyũ nĩ akoretwo agĩteta kwaga kũrĩhwo mĩcara oro hamwe na mbeca ciake cia njoherera kũrĩa nginya anakorwo akĩheana mĩkana ya gũkorwo agĩtiga wĩra. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, ngetwo Cohi wa Ithebethi.